Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Nĩ gũkoretwo na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũrĩa case ya Jeff Mwathi ĩrathiĩ na mbere, na update nĩ yakorwo ĩkĩheanwo nĩ blogger Mwangi Mũthiora, akiuga gũtirĩ mũndũ ũretha kĩhoto kĩa Jeff Mwathi ũikĩirie DCI threats, akiuga Kenyans nĩ marakarĩtio nĩ ũrĩa maũndũ maragĩkururia, but they are patiently waiting and following up on this case. Na nĩ akorwo akiuga no one has threatened the DCI, akiuga however, it is known that their counterpart at Kasarani aided in covering up Jeff Mwathi's murder. Akorwo akiuga if justice is not served for this young man, it may become the new normal to commit murder and get away with it. Muthiora nĩ arakoretwo akĩrekereria ndeto akiuga atĩ DNA samples nĩ iroetwo kũrĩ the main suspect DJ Fatso na ngeni yake yothe gũkũ kesi ĩno ya Jeff Mwathi ĩgĩthiaga na mbere, na agakorwo akĩhutithia atĩ minimal interrogations nĩ irakorirwo igĩkwo DJ Fatso na ngeni yake. But Kenyans nĩ mathiĩte na mbere kuonania kwaga kũiganĩra na ũrĩa investigation ici irekururia, makĩria gwetha kĩhoto gĩkĩ kĩa Jeff Mwathi. Blogger Mwangi Mũthiora agĩthiĩ na mbere na gũikia updates here and there na kũririkania andũ atĩ thabarĩ ya gwetha kĩhoto kĩa Jeff no ĩrathiĩ na mbere. Mwangi Mũthiora nĩ akorwo akĩra andũ atĩ angĩkorwo wiki ĩno maũndũ matigũkorwo magĩthiĩ ihenya ihenya gũkĩra ũrĩa maragĩkururia, nĩ andũ nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩyumĩria rĩngĩ na kũnyitia thĩng'a maũndũ maya ma gwetha kĩhoto kĩa Jeff Mwathi. In the comment section, Kenyans nĩ mathiĩ na mbere na kuga atĩ matitete mwĩhoko na marĩ thabarĩ ĩno, na nĩ mararora maũndũ na ritho rĩnene mũno kuona atĩ kĩhoto kĩa Jeff Mwathi nĩ kĩonekana, na makĩria nĩ marabuatĩrĩra kuona atĩ aya othe mahutithanĩtio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi nĩ makorwo makĩnyitwo na gũthitangwo. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe na gũ-turn on your notification nĩguo twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one. Gwakĩa atĩa na gwatuka atĩa?